Kuma thina wa maĩ wambĩrĩirie kũgũmĩra icigo itiganĩte gũkũ Nairobi, kũrĩ marakaya atĩ nĩ marariganĩra hĩndĩ ĩrĩa maĩ maragayanwo. Manyũmba maingĩ maĩ mokaga rita rĩmwe wiki na maragũrwo ciringi 30 kana 40, ona gwĩ kũndũ kũngĩ kũrendio 50. Icigo cia Githurai, Roysambu na Zimmerman nĩ imwe wa iria thĩna ũcio umĩrĩte na njĩra nene. Na kũndũ kũngĩ ona matirakinya, marabindwo gũtwarĩrwo na mikokoteni tondũ ona gũtikinyaga maĩ. Ĩrĩa tũgũraga ciringi 50 gũthiĩ na igũrũ na kũngĩ kendio 30 kũringana na harĩa maratwarwo. Na kũrĩ maragunĩkĩra oho tondũ wonjoria wa maĩ nĩ hĩndĩ ũnyitĩte thing'a. Maĩ tũgĩraga kũrĩa 44 tũkarehe gũkũ 45 na mũtũngi twendagĩrio ciringi 10 tũgoka tũkendia ciringi 30. Matangi maya rona thutha wakwa maihũraga ũtukũ peke yake, gũgĩkĩa gũtirĩ maĩ mangĩingĩra. Rĩu macio nĩmo twendagia mũthenya, harĩa mathirĩra tukahinga gate tugeterera ũtukũ ningĩ tugatahĩrĩra. Ahũri biacara nao magakaya kuona mbeca nyingĩ mahũthagĩra na kũgũra maĩ. Na andũ nĩ maregaga gũtinangĩrio nyeni tondũ matiramenya kũrĩa maĩ moimĩte, na hau niho tũrehe ciana mũtu. Thĩna ũyũ wa maĩ nĩ ũtũmĩte biacara ithũke nĩ tondũ bei ĩgakorwo igũrũ ya maĩ na biacara andũ nginya maretigĩra kũnyua maĩ mau tondũ matiramenya rĩngĩ marĩa maragũrwo. Na twacerera kambuni ya ũgai wa maĩ gũkũ Nairobi nĩguo kũmenya nĩkĩ aikari icigo imwe matarĩ, moigĩte atĩ ti aikari othe a Nairobi mamũkagĩra maĩ kuma demu ya Ndaka-inĩ. Sasa tegemea uko wapi, sehemu gani ya Nairobi. Kama uko chini ya Nairobi, tuseme maeneo ya mashariki ya Nairobi, utapata kuwa ilikuwa maji yanakuwa ni mengi kwa sababu mengi ya maji yao yanatoka Ndaka-ini. Kambuni ya Nairobi Water yoigĩte thĩna ũyũ ũtanyĩtwo gũgathira mweri wa kana mwaka ũyũ mbura yaura ũrĩa kwagĩrĩire. Mieri mĩnini mĩhĩtũku kambuni ya ũheani wa maĩ gũkũ Nairobi nĩ yarutire ndũmĩrĩri atĩ aikari a icigo cia Nairobi nĩ mekũnyihanyihĩrwo nĩ maĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari amwe a icigo cia Nairobi magũmĩrwo nĩ wagi wa maĩ makĩria, na kũrĩa manini maronekera ta gũkũ mũciĩ wa Githurai matirahota kũigana aikari. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ wa Githurai kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.